mheshimiwa. Tariki 15 mweri uyu muingi wa gicigo kia ubunge kia Msambweni kaunti-ini ya Kwale nirio kagwa ndebe-ini guthura mubunge mwerũ wa gicigo giki thutha wa ũrĩa warĩ mubunge Suleiman Dori gukua. Na rĩrĩa kũrĩ na kambeini ta ici rimwe nĩ gũkoragwo no hagũkua ũgitĩri, no thirikari yugĩte gũtirĩ ũndũ kũhĩtana. Kĩĩranĩro gĩkĩ gĩũkĩte rĩrĩ komishoni ya thayũ na ũiguithanio NCIC yugĩte kũrĩ na rũmena rũkoretwo rũgĩtwarithio na mbere nenda-inĩ cia ũkinyanĩria mwena ũyũ wa Msambweni. Tutawashughulikia wananchi wetu na tutaweka amani ya kutosha wakati wa uchaguzi mdogo unaokuja, wakati wa sherehe za Krismasi na msimu huu wa holiday. Kaingĩ ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ũcangagĩrwo hanene nĩ wagi wa mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Na rĩu handũ ha gũkũmithia andũ ethĩ arĩa matarĩ na mawĩra gĩcũa-inĩ, thirikari yugĩte nĩ mĩeke ya mawĩra ĩkũgacĩrithia. Mheshimiwa Rais aliamuru mwaka uliopita kwamba kujengwe shule moja hapa ya kitaifa ambayo ni ya kipekee katika pande hii ya Kwale. Tayari serikali imetoa zaidi ya shilingi milioni 168 kugharamia ujenzi mpya wa chuo cha walimu hapa. COVID-19 imezorotesha uchumi wetu na vijana wengi ambao hawana kazi na wengineo, lakini si sababu ya kwamba wajiingize kwa visa ambayo inaweza leta utovu wa usalama. Tumekubaliana na gavana, tumeanza kutafuta ardhi ya umma hapa, tuanze tena kambi mpya ya National Youth Service kuzirikisha vijana katika mambo ya National Youth Service na skills development, ili tuhakikishe kwamba tunawasaidia vijana wetu katika pande hii. Gĩcigo gĩa gĩcũa-inĩ nĩ kĩmwe kĩa icigo iria andũ ethĩ maingĩragio ikundi-inĩ cia wĩki-naĩ, arĩa mamaingĩragia makĩhũthĩra wagi wa mawĩra, no ũyũ nĩguo thĩna ũrĩa thirikari ĩrageria kũhĩtana naguo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.